Murata wa Ngai TV. Menyai goitereria motreke oderi umulekere andu jera ya iguru ya dorere ciothe mumionokie uyuro wa mai waiurire thi numaria na maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩria mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩria mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩria mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩria mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩria mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Thayo nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku
aria magukaira mangetheire kigongona tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri wa thinjiri ndagutia hwaini na ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu mugambo waku ndutaukikaga no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa we uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene na we uyuirwo ni uthamaki we uyuirwo ni thayo ni ndakwinyihiria muno Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie kuri andu mekwamukira iheo cio tungata kuri andu mekwamukira iheo cio rutani kuri andu mekwamukira iheo cio thinjiri na cio hunjia no tungata waku na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio ujirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino Jehova ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno ujirite ni kuri atumia okuohora ni kuri athuri okuohora na ni kuri anake na airitu okuohora ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaukwo ritwa ria Ngai witu rirotugira ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri we muthinjiri munene ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku na ndakwira ni thengio Ngai ni utindanitie na irio cikaro itiganite na watugomania kigongona-ini giki giaku nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria twirire watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe o kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Jesu we wohoranaga niwe wiki uhotaga kuohorana we ohonanagia niwe wiki uhotaga kuhonania we urathimanaga niwe wiki uhotaga kurathimana ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku niwe wi wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru ni ndagutia we Ngai wa iguru we munene wa nene we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu uririkanite no kamahotanira na njira nene na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya ndaria utugi waku iguru ria andu aya ndaria unene waku iguru ria andu aya ohora andu aya mirimu-ini mohore ndwari-ini mohore mathina-ini Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo no mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni daimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai ni kuri maundu gwika
nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtoorania mũnene, Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre, Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova, nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtooragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki, o ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtooranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndooranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
mehokere maundu mega maria moimanite na kuriwe, mehokere hinya mweru, mehokere utorania mweru, mehokere Ngai kigongona kia magutongorio na kurithio ni roho waku mutheru, roho ria uratutigire urerire arutwo aku yukia iroho mutheru ndi mutigata ciana cia ngoriai uguo ni uratutigire mututeithia ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno nindakwinyihiria muno na nindakwambararia muno nindagutugiria muno we uikarire giti gio thingu na gio theru Jehova muthamaki wa thamaki hinya waku ni muingi Sera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Sera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Sera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Sera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ Jehova serera ngoro ici. Serera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtoorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtoorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno.
rekereria hinya wa gutorania thiini witu tutorie ndamathi ino ya murimu tutorie ndamathi ino ya mirimu ndamathi ici cia mathina tucitorie ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ndakoinamirira na ndoiga wi mutheru Ngai na ndoiga uhotani ni waku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu wi Ngai uria wikiranaga hinya wi Ngai uria utugi muingi wi Ngai uri thayo muingi gikeno ni giaku niwe urekagiriria utorania ni waku niwe urekagiriria ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni ndakwambararia muno na ndakwinyihiria muno na ndoiga gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya Ngai cia mbari ithuĩ tutikoinamirira mihianano ithuĩ tugutura twambararĩtie Ngai wa iguru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ iguru muno tutikoingira ihiko-inĩ cia rume kwa rume tutikoingira ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia ona tutikoingira ũhoro-inĩ wa mihianano niwe twĩrirĩirie Jesu witu gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ acũranie gũtirĩ watho mwerũ ũkĩtio koima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhige. Tariki 5 mweri wa 12 niguo turagwĩkĩra mahoya ma o mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Mahoya maya tuĩkaga gatano ka mbere ka o mweri na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma Dithemba na theme tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ya kĩgoco. Tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Na mahoya maya tũkanjĩrĩria thinashara cia rũcinĩ nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinyia. Hihi Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Komongo Marũrũi kũringana na barabara nene ya Northern Bypass. Nĩ ũgoka tondũ ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩkinyĩtie. See you there. o rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũĩ kũruga na nĩkĩo niĩ Matũ wa Ndung'u and I
Chef Edward Bingori. Tũrĩkũrehagira tabarĩra ya rwĩga kwa mũrata o mũthenya wa mwambĩrĩrio kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. Tikogi nĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Tũgacoka tũkongerera atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku,
no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa agakũrĩra mawaganu-inĩ na mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie no tũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ Mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho.
ndetiganĩria harĩwe mwathani ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga nĩ marĩtigaga kũhuna arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra Ngai iria ikaiguaga Ngai cia mĩhianano Ngai iria ũthũire Ngai iria itaragia icio tũtikũinamĩrĩra tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we nĩwe Jehova Jire we nĩwe Jehova Nisi we nĩwe Jehova Lava we nĩwe Jehova Sidikenu we nĩwe Jehova El Shaddai we nĩwe Jehova Shama marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ we nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria we nĩwe tũgũtũũrĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri we mwene thayũ we mwene ũhotani we ũiyũragwo nĩ tha no tugi gakinyĩrĩra andũ aku tũiguĩrĩre tha no tugi waku tũkinyĩrĩre nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma we ũratoririe mĩhianano yothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno ũgatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia nĩ ndakũnenehia mũno Jesũ witũ nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya twagwĩta twĩtĩkage nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa no nĩ tũkũĩ nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tongoria meciria maitũ arĩ we twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesũ Kristo twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia tũiguĩrĩre tha Mwathani nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya
Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa,
Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Aisiraeli marigairia itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩtũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tarĩki 5 Dithemba. Rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githiri na Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondũ Ngai arĩ akĩgoco, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce. Na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩkuo ũmũthĩ live thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, noyo Theophilus TV, na Ngai witũ amũtoranĩrie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Kwĩna thayũ ngoro-inĩ citũ, kwĩna gĩkeno meciria-inĩ maitũ, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Ũguo wĩ karibu sana o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 laini ya 40. Na nĩ njũĩ nĩ tũraririkana nĩ twathomete ibuku rĩa Luka nĩrĩo twarigĩtie narĩo reference, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha tu we Ngai wa igũrũ, thambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Gatũrũme. Nĩ wega njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho marĩa matakũgocaga, marĩa matakwambararagia, marĩa marĩ ũkiri-inĩ, marĩa marĩ tũburi-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ ti maroho makwambararagia. Ithuĩ tũrĩ muoyo nĩgetha tũkwambararie, tũrĩ muoyo nĩgetha tũgũtũgĩrie, tũrĩ muoyo nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Wĩ muoyo, Ngai ũtũhete muoyo mwathani tondũ nawe ũrĩ muoyo. Ũnjigĩte haha nĩgetha njarie kiugo kĩ muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria na tũgĩcokereria ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli 2 kuma mũraini-inĩ wa 40. Ngai korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no tũguũrĩrie maũndũ marĩa mahithe. Wega waku reke tũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ arogocwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ tũkomete mũno, no Ngai nĩ egũtwehereria roho wa ũgũta, Ngai nĩ egũtwehereria roho wa kũhũthĩrĩria ndĩho thĩinĩ, onakorwo nĩ wĩra ũkoretwo ũhana ũrĩa ũhana, na ũtungata ũgakorwo ũhana ũrĩa ũhana, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra kĩroko na hwaĩ-inĩ. Mathaa macio tũmamũrĩire Ngai thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkĩhinga, tũgakorwo twamũrĩte kwambĩrĩria na Ngai na kũrĩkia na Ngai. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũka wega nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Tũtiĩriganĩte hĩndĩ ya mahoya ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makomaga, mangĩũkĩra makore ndirĩ kuo, mangĩũkĩra makore nĩ repeat, mangĩũkĩra makore ũguo, no nĩ wega nĩ tondũ we nowe ũtuĩtwo mũtiirĩrĩri bũrũri, na nowe ũtuĩtwo ithano rĩa wĩra wa Ngai, na nĩ ihinda ikinyu rĩrĩa Ngai witũ ethurĩire atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wake. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atũhete ihinda rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wĩtagwo ũmũthĩ, na ũmũthĩ ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ici nĩ channel citũ ciothe, na nĩ njũĩ onakuo twĩ live, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na hinya wa Ngai witũ no ũgũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Hihi rĩ, nĩ ũraririkana harĩ ũhoro twakinyĩtie? Nĩ ũraririkana harĩa tũiganĩire ũhoro nĩgetha twambe tũtuĩke watoro? Twatiganĩrĩire rĩrĩ thĩinĩ wa Luka 12 harĩa 49, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, no ũmũthĩ tũkũingĩra direct ibuku-inĩ rĩa Danieli, na nĩ tũkwamba kũrĩthoma nĩgetha tũcoke onarĩo, no tũgũcoka na thutha hanini nĩguo ndoigĩte, na ũhoro wa kwĩrorangĩra mũhianano na ũhoro wa ihiga rĩtenjetwo na moko ma mũndũ. Hau nĩ ngwenda tũrikĩre mũno, na nĩgetha tũmenye ihiga rĩrĩ ũhoro warĩo atĩa. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩ no tũrĩone thĩinĩ hihi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, no tũrĩone thĩinĩ wa Old Testament, tũngĩrĩcaria rĩ no tũrĩone. Tũtingĩrĩaga ariũ na arĩ ithe witũ, tũtingĩaga ihiga rĩrĩ. Ihiga rĩrĩ rĩtingĩaga thĩinĩ wa Old Testament. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, tareke tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 40, no tareke twambĩrĩrie 39 nĩgetha ũririkane wega ũrĩa tuokĩte na ũrĩa twathomete, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Luka 12 kwambĩrĩria 49. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũkũririkana kana nĩ ũraririkana. Maandĩko ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na thutha waku nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku, na ningĩ hagĩe ũthamaki ũngĩ wa gatatũ wa gwathana gũkũ thĩ guothe, na ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango. Ũhoro wa ũthamaki, nĩ ndĩrendaga tũgayanie ũthamaki twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tũgayanie mothamaki maya tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wĩra ũkũbatara mahinda mega
tukigayania uthamaki uyu na andu manauringithania na njira nyingi no ni ningwendaga kuringithania na njira ya Roho Mutheru twambe tumenye uthamaki wa kiroho naguo uhana atia thiini wa thĩ ya kiroho na nigetha tucoke tuingirire uthamaki wa thĩ tumenye mothamaki mahana atia na matari atia na ndiretikia Roho Mutheru wa Ngai ari hamwe na ithui eta murutani witu murutani witu uguo ri nitukwamba guthoma nigetha wambe uingirie undu meciria-ini maku na wambe umenye no utaukwo na nitukunyitithania uhoro wa uthamaki uyu wa kiroho no uthamaki uyu Nebukadnezaru arathwo uhoro waguo no uhoro wa mothamaki macio uria gukorwo na hinya wa gatagati-ini no uria utegukorwo na hinya no niguo wina wathani guku thi mwathani Ngai witu arotuiguirira tha kiugo kia Ngai gikoiga atiriri na riri uthamaki wa kana ukagĩa na hinya ta wa kĩgera tondu kĩgera nĩ kĩmemendanaga na gĩgakiria indo iria ingĩ ciothe hinya na gĩgakiria indo iria ingĩ ciothe hinya naguo uthamaki ucio nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe ucio nĩ uthamaki wa kana uria ugayanĩtio na uria muhianano ucio Nebukadnezaru onirio utariĩ no hana taingira thiini wa raini ya 41 na ningĩ atĩrĩ o ta uria wonire muthondekere wa magũrũ utariĩ na twara twamo kumwe gugathondekwo na kĩgera na kuria kũngĩ gugathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ uguo noguo uthamaki ucio ũgatuĩka mugayũkananganie no rĩrĩ hinya wa kĩgera nĩ ũgakorwo ũrĩ oho thĩinĩ waguo tondũ nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba laini ĩno ya 41 nĩ ngũgũcokerera twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV twĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na nĩ ngũgũcokerera laini ya 40 nigetha ũigue na nyitithanie na 41 nigetha ũnyite ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyite na ciũria iria ndĩrenda wĩyũrie na ũrie nĩ njũĩ nĩ ũgũcithagathaga kuma haha kuma laini ya 34 nginya haha kũrĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 nĩ ngũheana time ya ciũria na nĩ ngũheana time ya andũ gũkorwo makĩrana makĩũrania nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire tondũ rĩrĩa haurio kĩũria nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga wega mũno nĩ kũrĩ mũndũ ũtaũkaga wega mũno na tondũ gũtirĩ na ũhinga wĩho na ndiretigĩra kũũrio kĩũria ona kĩrĩkũ ndiretigĩra gũcokia kĩũria ona kĩrĩkũ nawe ndũretigĩra kũũrio kana gũcokia tondũ kĩũria tũũragio tũgacokia ithuothe na maandĩko na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega nigetha mũndũ ũrĩa ũtanyitĩte akanyita tagĩcoka na thutha hanini kuma laini ya 40 nginya 41 na rĩrĩ uthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera tondũ kĩgera nĩ kĩmemendanaga kĩndũ kĩa memendo-rĩ nĩ gĩtũũraga Bwana asifiwe sana kĩgera nĩ kĩmemendanaga na gĩgakiria indo iria ingĩ ciothe hinya naguo uthamaki ũcio nĩ ũkamemendana ndenda haha ũnyite mũno nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga indo ciothe amen na ningĩ atĩrĩ o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ hau ũnyite mũno o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ na twara twamo kumwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ rĩũmba rĩetwo rĩa mũũmbi mũũmbi no mũũmbi wa thĩ na igũrũ mũũmbi wa thĩ na igũrũ mwathani arogocwo mũũmbi wa nyũngũ Ngai nĩ arutire Jeremia ũhoro wa mũũmbi wa nyũngũ
akĩmũhe ũhoro wa Isiraeli, akĩmũtwara ngurumo-inĩ ya mũmbi wa nyũngũ, kana kũrĩa mũmbi wa nyũngũ ombagĩra ndoro yake. Mwathani Ngai witũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. Na ndĩrona tũkĩhighlightĩrwo haha, ndiramenya nĩkĩ kandi macini kĩrehire thĩna. No rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩ ũgakorwo ũrĩ oho thĩinĩ waguo, tondũ nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, na rĩũmba rĩrĩ rĩerwo nĩ rĩa mũmbi. Bwana asifiwe sana. Mũhianano ũyũ ũthondeketwo na kĩ? Kĩroto gĩkĩ kĩa Nebukadnezar ndĩrenda wambe wĩcirie atĩrĩrĩ, mũhianano ũyũ ũmbĩtwo na kĩ? Nĩkĩ kĩũmbĩtwo na mũhianano ũyũ kĩnja ya indo iria Ngai witũ egocithagia nacio? Wahiananio na kĩ? Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũteithia tondũ nĩ Ngai. Ũhoro wa ũthamaki kũgayũkangana ĩkoragwo arĩ mbara, tondũ kĩndũ kĩragayũkana kana kĩndũ kĩna njatũkano gĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩa mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ kĩndũ kĩgayanagio wega, kĩgayũkanganaga wega hatarĩ na ciũria nditũ, njino, mĩario mĩũru. Ngai nĩ atũteithie. Ona indo cianyu mũkĩgayana, no kũrĩ marumanaga na no gũkĩrĩ makĩgayanaga wega. Ona mĩgũnda yanyu mũgĩatũrana, no kũrĩ matũranaga wega na no kũrĩ makoragwo magayũkanĩte. No kũrĩ mendaga gũtunya brother ciao, sister ciao. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩte matua ma kũnyamaria arĩa angĩ ona maciaranĩirwo nao. Ũguo no taguo ũthamaki naguo ũtariĩ, na no taguo ũthamaki ũhana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ tũtikũgayũkana. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda wambe ũikare thĩ ũguo ũrikĩre, wĩcirie ibuku-inĩ rĩrĩa Danieli kuma haha ndakwĩra kuma 34 nginya haha igĩũka kũrĩkĩrĩra 49, tondũ nĩ harĩ na ciũria ngwenda kuma kũrĩ we, na nĩ ngũrutana kũringana na ciũria iria ũkũũria, tondũ nĩ harĩ na ũndũ ndĩrenda ũmenye na ũnyite na ũtaũkwo. Tondũ ndikwenda tũikare tũriganĩirwo nĩ ũhoro wa mũhianano ũyũ ũrĩa ũtariĩ, tondũ nĩ mũhianano wonirwo kĩroto-inĩ, ũgĩtaũrwo ũrĩa kĩroto kĩrotetwo na ũtaũri wakĩo na ũũgĩ wa Ngai. Na nĩ mũhianano na nĩ watũmĩte mũthamaki ehĩte, akoiga nĩ ekũnina andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Akoiga ikuũ gĩothe nĩ ciarekererio, na agĩtũma na akĩheana marũa na akĩrekereria authority harĩ mũndũ wetagwo Arioku. Na Arioku nĩwe waroraga mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩrĩa marĩ kũrĩa mũciĩ marĩaga irio cia mĩgũnda, manyeni ma mĩgũnda, itũngũrũ cia mĩgũnda, o rĩrĩa metha ya mũthamaki yaigĩtwo nyama, ĩkaigwo mboga cietagwo kachumbari. Bwana asifiwe sana. Kwa mũthamaki citiarĩ mboga cietagwo vegetable, no Danieli akĩrĩa cietagwo mboga. Ngai witũ no mwĩhokeku, ndathathaũra ũguo nĩgetha ũnyite tofauti. Ta rĩu andũ arĩa marĩmaga waru no ciakinya gũkũ mĩkawa-inĩ cietagwo chips. Hallelujah. No waru. Ũguo rĩ, mboga no njega na nĩ wega nĩ tondũ ũgĩkũrane hau na ũkĩmenye ciathondekwo wega kwa mũthamaki cihũthagĩrĩrwo gĩthũngũ igĩtwo vegetable. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Hallelujah. Ndĩrenda tũrĩkie gũthoma ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ harĩ Danieli, gũthoma tu nĩgetha tũcoke tũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio na ũkorwo worĩa ciũria, tondũ ingĩaga kwamba gũthoma ndũngĩgĩa na kĩũria. Haya, raini ya 42 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ o ta ũguo mũthondekere
watwara twa magũrũ ũtariĩ, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgakorwo wĩna hinya kũmwe na kũmwe, na kũrĩa kũngĩ gũkorwo gũtarĩ hinya gũgathuthĩkanga. Nĩwaingĩria ũndũ ũcio meciria-inĩ? Niĩ no ndĩrathiĩ ndĩingĩrĩtie kahora kahora, tondũ ndakwĩrire tũtigũteng'era na tũtigũtengerio ibuku-inĩ rĩa Danieli. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 43, nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni, no rĩrĩ matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Tareke njũrie kĩũria haha ũgĩciria, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũiguanaga na ũngĩ? Wathiĩ haha Kaguta Yoweri Museveni, matikũiguana na kwa Mama Suluhu, matikũiguana na gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũthamaki ndũiguanaga na ũrĩa ũngĩ. Wathiĩ kũrĩa kwa Ibrahim Traore, ukaigua arasupport Russia, anga ndarasupport Israel. Wathiĩ kũrĩa kwa Trump, ukaigua ndarenda Putin, nake Putin arenda Kim Jong-un. Ũthamaki ũkagayũka naĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wathiĩ kũrĩa Sudan, ukaigua maraiguana na Kenya nĩ ũndũ wa ũkora. Wathiĩ kũrĩa Ethiopia, ukaigua maraiguana na Sudani ya mũhuro. Na tũtanaingĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika-rĩ, mothamaki-rĩ, ta njĩra ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia marĩa ngũthomithĩtie ũhoro wamo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Wambe ũnjĩre kana makanitha nĩ maraiguana. Kanitha nĩ atĩ ũtaracukĩrwo. Makanitha marĩa ma Asia-rĩ meragwo atĩrĩrĩ, we Perigamo, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩndĩciũĩ nama, ngamenya ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, twambe tũthome ũhoro wa ũthamaki ũyũ-ĩ, tũcoke tũũtaũre na ũthamaki wa kĩroho. Rĩu na ndigĩkũheire thiri. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ta wa Jeremani, bũrũri ta wa UK, bũrũri ta wa USA, mabũrũri macio meitaga G10 kana G7, nĩ tũkũrika ũhoro wamo na tũmenye ũthamaki wamo ũkinyĩte ha. Tũmenye atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta Russia-rĩ, Putin ahonokaga rũcinĩ akagwa hwaĩ-inĩ. Aragĩria Jesũ mũthenya na akamomora mĩthigiti na akoiga gũkũ gwitũ kwega, gũkũ kwa Jesũ witũ niĩ ndikoima. No agacoka agekania maũndũ moru. Tũkũringithania ũthamaki ũcio na ũthamaki wa Firaũni. Bwana asifiwe sana. Na ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru mahinda maya, mũndũ mũhonoku ũnyariraga wĩra wa Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ. Rĩu Kenya tũkũmĩtara ha? Nĩngũkwĩra harĩa tũgũtarĩra Kenya itũ, tondũ gũkũ nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ mũthamaki ũtarĩ na athamaki matarĩ na hinya no maretua mena power. Aya kĩrĩũmba gĩkĩ gĩtatukanĩte wega. Aya nao makorwo marĩ a kũhingithia ũrathi no ti arathi. Makorwo marĩ a kũhingithia ũnabii no ti anabii.
Bwana asifiwe sana. Na nĩngwenda tũrike mũno ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩkĩo Ngai witũ no egũtũteithia mũno maũndũ-inĩ maya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa mothamaki maya nĩ ngwenda tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wamo mũno nĩgetha Roho wa Ngai atũteithie. Na ngwĩciria nĩ mũranyita. Ũthamaki ũyũ ũkĩrwo wĩna hinya kũmwe na kũmwe nĩ kuga ndũrĩ na ũhoti. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ mbara yacacire na andũ makĩhonokithio kĩa hinya kũrĩa bũrũri wa Qatar. Ndege cia mbara igĩthiĩ Isiraeli, reke hũthĩre kiugo kĩhũthũ, ciambĩrĩirie nditi thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ ũĩ ũngĩhingĩra kũndũ gũtarĩ gwaku rĩ, ndũngĩmenya ndirica kũrĩa ĩrĩ. Na andũ a Qatar makĩhonoka, makĩona mũno. Na ndahoire andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo, andũ a Ngai anga nĩ mũkwenda mũmakio rĩngĩ. Nĩguo andũ mahonokire, na arĩa matahonokete wega makĩnjĩra nĩ ndĩraigua ta he handũ ndigĩtie, hoera. Na rĩu nĩ mũira wa ũhoro ũcio, twahoire andũ makĩrorana hamwe. Bwana asifiwe sana. Nginya andũ matahũragĩra thimũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Rĩrĩa gwatuĩkire anga ndege, anga nĩyomba, anga nĩyathiĩ, anga kũ. Ngwĩciria no mũririkane kaũndũ kau. Ũthamaki ũyũ ũragaga nĩkĩ? Maragagania nĩkĩ? Ta rĩu rĩ, ndĩronire andũ makĩhĩka ruo ũhoro wa kanitha ũmwe, ciringi ĩmwe, na ngwaria Gĩkũyũ, na ũtũũro ũmwe. Reke ngũthomere thĩinĩ wa raini ya 43 na ngũthomere raini ya 44. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni. No rĩrĩ matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Tarĩu reke twambe tũcoke hanini thutha, tũcoke hanini mũno ũndũ ũrĩa tũmenyerete ithuĩ. Ndiagĩte andũ matanyihĩire 8 mahikĩtio nĩ athũngũ, na angĩ nĩ comfortable kũrĩa marĩ na nĩ maiguaga maiganĩire. No gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ gĩa 3 rĩ harĩ 100 rĩ, ũkoraga nĩ merwo rũcinĩ it's over. Bwana asifiwe sana. Na mbara ĩkaritũha mũno. Na kũrĩ arĩa mena kĩhiko kĩega na gĩthaka, ũhikĩtio nĩ mũthũngũ kana ũhikĩtie mũthũngũ rĩ, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. No kũrĩ ingĩ mekanagio maũndũ. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 43. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni. Na gwĩturanĩra rĩ, na kĩruka kĩngĩ kĩgeni rĩ, nĩ twĩturanagĩra na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No twĩturanĩre na njĩra ya ihiko, na no twĩturanĩre na njĩra ya ũthamaki kũnyitana ũgĩũkĩrĩra bũrũri mũna. No rĩrĩ matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Haha nĩ haritũ. Nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ, twambe tũthome kahora kahora, wambe ũmeditate ũndũ ũyũ, tũcoke kuma ha 34 ũkorwo ũthagathagĩte ciũria, nĩ gũthondeka mũthenya wa ciũria. Na mũthenya wa ciũria tũkaingĩra tene nĩgetha andũ othe manyite na mũndũ wothe ataũkwo. Na nĩ ngũmũhe homework ya ciũria mũndũ, na ndũkorie ũkwenda thiĩ ngũrie kĩũria kĩrĩkũ, reke ũndũ ũcio ume na thĩinĩ waku.
ndugathi gwika mwa Kenya wa kiuria kuigira ciuria ati gutiri hindi kigera makaiguana nakio o ta uria kigera gitangiiguana na riumba jika ni turatwarana ari na rinde witu teke twikire thini wa line ya 44 niko Ngai nwatwitikirie turiki haho no ko ni rucio kana umuthi nigetha undu cio wambe uciniki meciria-ini maku na ndakwira kuma haha 34 nginya haha 49 ni tukuria ciuria thini wa ibuku ria Daniel 2 nigetha tuhike chapter iyo na riri hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario oli haya gitumi kia ngwire ni tukwamba kurora uthamaki wa kanitha niki gitumi kia ngwire ni tukwamba kurora uthamaki wa kiroho niki ndi kana ni uibarire koretwo kuo makanitha-ini kuma kiambiriria moro mari aturagendaga kuhatiriria makanitha maria mangi mu presbytery aturagendaga gukorwo nowe mu pentecostal aturagendaga gukorwo nowe Bwana asifiwe sana Jesu ni uriku gatagati-ini ka Muroma gatagati-ini ka mu presbytery gatagati-ini ka mu pentecostal gatagati-ini ka mu pefa gatagati-ini ka mu Theophilus gatagati-ini ka Jesu ni uriku ni kiuria kihuthu tajira-ini kanitha uriku koragwo na Jesu uria we Bwana asifiwe sana na makanithari maturite matukanite na makanitha maturagwo ni andu aria me hakuhi naguo kanitha nduturagwo ni mundu wikuraihu naguo wamuragwo ni mundu uria wi hakuhi naguo Bwana asifiwe sana na ni muonete uguo na ni moyo uguo ni Jesu uriku wikuria kwa Roma wa Theophilus wa kuria kungi na gwiciria ni turatwarana wega Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na riri hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario oli ona kana wathani waguo unenwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine biu naguo uture wihandite tene na tene uthamaki uria uratawara thi ri umuthi ni uriku tarekei ndimwire uthamaki uria uratawara thi ni ndamwirire haria wandike dhahabu gicango fedha Bwana asifiwe sana na tugicorerwo muhianano ucio na twana gucorerwo wa Nebukadnezaru uthamaki uria urathamaka thi ni wotonga munene no mutongu ni muhunjia uriku mutongu ukira uria ungi ni president uriku mutongu ni mundu uriku mutongu muno thiini wa thi kuri nyonaga akiita Dangote mundu muiru mutongu muno na ni kuri ukitaga uria akitaga ucio nake ni wa America no ni endagia ni hana tendagia higo ni hana tendaga kugarura thi yothe ni endaga kuhana ta ngitariria ni endaga ona guku Kenya Ngai no muteithitie Ngai cia gwake toti Ngai uria witu Bwana asifiwe sana jenda tobe turore ni tukurora uthamaki wa dhahabu tutigiamba kuurora riu na nitukurora uthamaki wa fedha Ngai witu arotuiguirira tha na tumenye atiriri niki gitumaga fedha igie uthamaki wa Ngai na fedha ri ni ya Ngai
niki gitumaga dhahabu igie uthamaki wa Ngai. Na dhahabu ri ni ya Ngai. Anyway, gutiri kindu gituragia kanitha na gutiri kindu kinyariraga kanitha ta dhahabu na fedha, na ndi cia Ngai. Maundu macio mothe ndirakwira ni tukumamenya na ni tukumathoma, na ndakwira tukwamba kurora maundu ma kiroho undu-ini uyu. Twambe tutaure uguo Daniel irataurira muthamaki kiroto, tumataure na njira ya kiroho tuteithitio ni roho wa Ngai, na tutigutaura na kanua, ni na kiugo kia Ngai. Nigetha unyite uthamaki wa kiroho na uthamaki wa thi uranagia ki. No menye kiria gitumaga uigue ruo ni dhahabu ciaku, ni fedha ciaku, ni cuma yaku ya kigera riria raruta wira wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ni hinda ria kuiga dhahabu thi twamukire honokio. Ni hinda ria kuiga mihianano ya fedha thi twamukire honokio. Tondu uthamaki uria urete kuhandu ni Jesu Kristo, niguo uthamaki uria ukurikiriria. Na ndimwire Saitani ni arekereirio thi ataware, na ndukoie ndarekereirio ni arekereirio, na arorete kurekio kunyitwo ahingirwo. Uguo gatagati-ini ka maundu mothe ariu na ithe witu, uthamaki uria ukwihanda ni uthamaki wa Mũrũ wa Ngai. Ndikwenda kwamba kugweta mothamaki macio maria mari kuo mothe, tondu ndakwira mothamaki ma athamaki aingi aya matatukaine wega ni urathi marahingia, na ni tukurora morathi mamwe ma maria marahingio ni athamaki amwe. Tariu kuhindi ndaririe na ngioneka ta ndiroiga uria gutari no niguo kwari. Ngiaria muno uhoro wa muthamaki wari ku thiini wa bururi wa Amerika, kihumo giake ni guku Kenya. Ngigokitie muthamaki no okite kuhingia urathi wa ihiko cia rume kwa rume, na ngira andu ni akahotana. Hindu ndari wira nderaga andu ni akahotana na ni agathana, no agakorwo agikira hinya ihiko cia rume kwa rume. Uguo ni munafi ni muthamaki munafi woka kuhingia uhoro wa uthamaki wa nduma. Ngai witu ni atuteithie. No ndiagithikiriirio na ndiaiguirwo, tondu wa gikeno kiria andu makire nakio. Ni ndikana ndaikaririe maici story nyumite thutha thi, kimwira wa mbui witu nona handu haha hegũikara ona nona nyenda kwira mundu wi hagakorwo hena mundu wa wira hegũthio na nona na muthamaki uyu ni egwathana, no athana agakorwo urathi-ini wa kuhingia ihiko cia rume kwa rume, na hindi itia kihitite muno ni kwihitha ciehithaga muno, ni egutuma ciumire muno. Na uthamaki uria ugoka thutha wake ni ugakorwo utari na hinya wa kuigana wa kumomora magongona macio, tondu me thiini wa mwiri wa mundu. No utware ng'ombe mai-ini no ndungimiforce kunyua mai. Ngai arotuteithia. Uguo Ngai aromuteithia ari na ithe witu, na ningwenda ndukage kiuria muthenya uria tuguceta side wa ciuria
ona kaba muthenya umwe tuingire mande hwaini kana rucini muno hwaini tondu hwaini ndona time yaguo ni gukorwo injari kuringana ule programs itu ihana tumenye umuthi ni uhoro wa gucokia ciuria thiini wa ibuku ria Danieli 2 tondu haha niho andu moyo uhoro wa Danieli na guko gikuma chapter 3 andu mationaga ta ibuku ria Danieli na kwina uge muingi muno no menyo muingi muno no tauku muingi muno tareke tuigire line ya 45 nigetha hari ukwenda kuriria kiuria uririe kiuria o ta uguo wonire ihiga riu rienjetwo kirima-ini iguru na timoko ma andu marienjete likimemenda kigera na gicango na riumba na fedha na dhahabu nikio ndakotombe tuingirie uhoro wa kiroho uthamaki-ini uyu na ndakuria kana ihiga riri no turione thiini wa kirikaniro gikuru haya uguo niguo Ngai uria munene amenyithitie muthamaki witu uria gugatuika thutha-ini kiroto kiu ni kiama naguo utauri wakio nduri mathangania haya muthamaki ni no tareke tuthomere-ini ya 46 ngurie kiuria kihuthu hindi iyo muthamaki ucio ti Nebukadnezaru akiguithia agiturumithia uthiuthi agikumia Danieli kumirie Danieli na akiathana akiuga ati Danieli arutirwo indo cia igongona o na asinithirio mahuti maria manungaga wega indo cia igongona haha uririkane muno thiini wa ibuku ria Thama asinithirio indo cia igongona na ibuku ria Kiambiriria na arutirwo indo cia igongona na asinithirio mahuti maria manungaga wega muthamaki ni gwathana athana uria Danieli egwikwo na ni agwa thi ni anyiha muno Bwana asifiwe sana kiuria giakwa ni riri na njira huthu muthamaki ni etikia uguo utauri utarie wa kiroto kuma hari Danieli ni etikia uguo Danieli oiga niguo ona ndanoiga kundu kwina nganja na nikio arutithia indo cia igongona na mahuti maria manungi wega Danieli arutirwo igongona riri ni iritu Bwana asifiwe sana na hindi yo muthamaki angiekithirie undu extra hari mundu kuonanagia mundu ucio ni atiikana no thamaki-ini ucio mundu ucio ena uge na ena sei tawicirie mundu ta Mordekai muthamaki Ahasuerusu aheanire rutha ahumbo nguo ya iguru nekirwo gicuhi na haicio mbarathi-ini ya muthamaki athiururukio bururi wothe athii akiuga o niguo mundu uria wendetwo ni muthamaki atiithagio mundu gwitwo Haman Mohamedatha esiragia niwe kuhaicio mbarathi uguo kuhaicio mbarathi ya muthamaki kurutirwo indo cia igongona na gucinirwo bumba ni muthamaki makoragwo mari magongona ma bata muno magutiithia andu a kirathi gia thi magutiithia andu aria matari kiene Bwana asifiwe sana na andu aria nao mari kiene uthamaki-ini wa Ngai ni maconorithagio ni athamaki tarora mundu munabii mundu wa Ngai woimite Juda hindi ya muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati hinya wa Ngai ni uronekana no muthamaki no arathi na hinya uhoro wa kwari uhoro wa kigongona kiu na agatamburukia guoko gwake erekeirie mundu ucio wa Ngai guoko kuu gukoma mundu uyu wa Ngai ari na hinya muingi ta wa Jesu Kristo akihonia ngombo gutu instantly Bwana asifiwe sana no uthamaki no urathi na mbere na kumuconorithia na kwenda kumunina uranagia ki uthamaki wa thi no uthamaki wa iguru taona mundu ta Mikaya wa Imra muthamaki aragithikiriria nabii yake
muthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene we kwanja nĩwe andũ moigaga wĩ njamba toiga andũ moigaga muthamaki mũrũi i andũ to makũgathĩrĩrie andũ a Ngai andũ no makũgathĩrĩrie wendie mwana muthamaki ũcio na ndũ kũhotwo nĩ taki ndakwĩra swear before Lord muthamaki ũkĩhotwo ndikarĩa sapa muthamaki akoiga nĩ harĩ mũndũ ũtandathagĩra maũndũ mega inyuĩ mũrĩ aingĩ mwandathĩra maũndũ mega maũndũ ma mohotani marĩa ndĩrenda kũigua Bwana asifiwe sana tondũ thamaki ũndũ tukanaga rĩũmba na kĩgera Ngai witũ ũrĩa tũiguĩrĩra tha ndũiguanaga ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra Mikaya wa Imura agaikario thĩ nĩ anabii we ndũgathiĩ kwaria matũhũhũ mbere ya mũthamaki ndakwĩra okorwo nĩ wenda mũgũnda wa kanitha ũthiĩ warie exactly o ũrĩa makanitha marĩa mangĩ mothe maroiga nĩũraiguire bishop mũno ũrĩa aroigire we nĩũraiguire nĩũrathikĩrĩirie wega Mikaya wa Imura tondũ wĩtuaga mũhoi we ũgũtũũra na thĩna ithuĩ tũrathire tũraheo mũndũ ngiri 50 na tũkĩrĩ andũ a Ngai tũrathiũrũrũkire kũu nja kwa mũthamaki tũkiuga mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene haleluya he maũndũ matangĩtukana harĩ ũthamaki ũtangĩtukana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩmendete kũguoyohia mũndũ ũyũ wa Ngai haleluya nĩtũranyitanĩra Mikaya wa Imura aingĩririo kanyũmba ta gaka kena nduma nene hĩndĩ atandũkĩtwo makobi akarorana hamwe latha ũrĩa mũthamaki arenda na iyo niyo refu ĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kĩroho iyo niyo refu ĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kĩroho tũraratha o ũrĩa thamaki marenda nĩũrona ta ngũcinda kĩgeranio hai ũgũcinda kĩgeranio na flying marks okay ũgũcinda we ũrore na hamwe andũ na mategũkĩmenya harĩa wagera ũnabii ũyũ wambĩrĩirie maheni tene no nĩ kũrĩ na ũthamaki ũrorete gwathana nĩ kũrĩ na ũthamaki ũrorete gwathana ũtarĩ wa maheni ũtarĩ wa ũhinga ũtarĩ wa kĩhũthio ũtarĩ wa rũthũũro ũthamaki wa Ngai witũ kĩtwambe tũkinyie hau 47 nĩgetha andũ akwa mahote kwĩbanga nĩ ũndũ wa kũingĩra thaa ĩmwe twakinyia ũhoro wa indo cia igongona na mũthamaki nĩ athana acinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega na haha ũmenye atĩrĩrĩ no kandirikania rũciũ tondũ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩngũhota nĩngaingĩra mũthamaki nĩ ahonoka Nebukadnezaru ameokoka kabisa rĩu narorete kũbatithio Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũrũtĩo na ũrũkumio nĩ thengio Ngai tũiguĩrĩre thatũ njiguĩrĩra thatũ hotanĩra tondũ wĩtagwo Ngai eheria gĩkuũ gĩothe na nduma yothe eheria ũru wothe ona gĩcango gĩkĩ gĩtukanĩte na rĩũmba ndigũtukana nakĩo
we wĩ Ngai na ndigũtukania kĩgongona nakĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you. Daudi agĩkena akĩgoca Jehova na rwĩmbo nginya nguo ciake ikĩohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tũgoce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka.